Mbere rathi na mbere ikahiuka uguo bunge ko ni rugongori kau kangire KAARA automatic taru he handu mwecimu akagucia na mwecimu akagombe ona kwamba kwa jani riri mheshimiwa Zamzam ayo ni woman rep wa Mombasa yes mheshimiwa Zamzam aba auga munene ni tata ariganagirwo gukunda ndawa Lake mweci bua amucoba abururuka auma wa buru usitumia Kiswahili ukifikiria hatukimanyi tunakinyua twakimanya tena kwa mpigo kuja kutushtua hapa na viluga vya Mombasa hapa ukisema mnene hajanywa ndawa rugo kaundu kau ni kangiharagania ke gikaro ni kingiamba kuharagana na ite itharuke yes hazo hayo karo mheshimiwa Kaombe yes masa kagucia kagucia nake ona riu weko mushinwa na ritwa au hege tumikira gito Kaombe kae gwetwo kigombe etwoka tondu kanini tondu ni kagombe Odo tocio rugongo kwena gikaro kia muingi ni ukurugamia lege ona hama ni kunyegenya wewe athuri kamwe wokira haba akanyita bakora gakaria iromo gakaria iromo kauga mugomo utagwa ndokonu marenge we nini wewe hayo kwenda kabisa burariu moge tudio tunu magoko ogiraga tokire leo kiaria tutikwaragia utokere moto kirete hana uraje take ngombe kama gawe kuma huwa manirie na kiugo gitare na Jesu yes na soke tane murangiri wa mucie maguru wana yo ya do ngoja ya wega muno isi here there are rules ana utikare mwene kuoyana gwo KAARA no guko bugere hare ndakoro ndathikiriria twe burekire kwena njuganiririo ni mathio guo in fact speaker wetanguro muthie na kibarua ayo ni athi ndakirugama yes kuri mwena uria wina majority yes ugithima mudi riu ni uraugiriria mwena uria ungi yes no ikare abere ke warauga we uraya mweka wandu atia ndeke moto ndo Mr. Speaker protect me ndo mohana Mr. Speaker protect me from hostile members danyinyi kamuria igana Rogo debate taizi hinda ria kuya KAARA riko ri iceke muno no na mundu cio ratafania ndereti yo ri no aba kuhurwo you first attack the authority yes no ikenda kumenya ni gukuya KAARA rugongo ri ndwi metha ya high table ni ko yari tugitamba ne kaigirwo soda kiamba kugucio Elegani kana we murehe mutafania ugitindiro ke andu amwe no ria uyu araturuma nginya na mehiriga umwiroreire alafu niwe mwena ukorwo wibangite riu mukona mastaring ya nyure ni maraimwo mweke ni maraheo na amuhuri ni maraheo mweke mamunyanye yes eke ati Jose atindire agitia mweke handara heo ayu acha Jose ni ukuyo handu bana no ni ugoikara ni ukuyo handu Jose aba woikare thi Jose reke tuiguane aigua ngia ni atururirie mata
Kakurakiria ria ndo mwono mwe guku. Ithe ti kubanga mabangite aria mekwaria mwena wao. Urahe ndo ko ucio ba eta muthuri o mukui. Akuite ni gukiga. Okuhe ni gutinio. Profiling ya muthemba ucio profiling yo tugigwetikira. Ma profiler. Kaigua mutabani ni tugithondeka hau. Thondeka hau we. Ithe wa Jude. Ndingeria. Thondeka ithe wa Jude. Mundu akona ni mukuhe. Ndo. Niĩ tiri ndamumbire. Na mumbie mukuhe ena gitu. Toko ni araire guku tutingiaragia. Maya wa andu aya riu matwakire nginya Githua. Githua ke mutwe. Ndagika ite kugwa na raini ri. Wiguo gathuri kama kau athiri. Wa mbogo. Oi. Mbogo. Oi. Tukarumu ringi. Tuliacera. Atugira nginya na mucii. Ithuĩ ri. Tuliacera. Tia kao macuru ithuĩ. Akuruma ringi mayau. Muyukie rwa bicho minjie ruta. Tukire nake. Wai kasi gani. Ona ando makirogira ngiri ni cia primary. Ya makabia. Kai, ucio ni wafire thio na ura ngenge. Kundu kuu ni kuru. Anga ni gwathuka. Ni gwathukira ciana cieherereje. Ora gathuri kanyithete mubuto ndukagwe. Gakianya na kora hinya ni ria rega. Gakaunira thara-ini. Kundu kuu gutiuma Baara kuri andu ari hena tia guku. Ni akurehwo nderetie guthiite wega muno. Twambirie wega muno rucini. Mamba maturumira mundu wa rugongo rwitu. Kuringithania mundu na mburi ri. Ngoni, they don't accept figurative expressions. Uria wigua riu githungu the figures of speech. Taru kiuga we will not entertain the hyena mentality. Otu etahiti. Reke we woka nginya Nairumi. Leo torume. Go do the figurative. It will be quickly interpreted to be insult. Okwina andu mena ro hoya tuthomaga wa udahi. Waigua gutubaga. Waigua. Ure torumira nginya mbere ya kaitu. Ona mutafania boy ona gatega kurumanio. Andu akwa gitwo hare mwico gitwo mwico ucio kwa mirio. Akarikio mirio-ini. Ukamenya Messi ni yathi. Yes. Karone kia haragana. Ego ko buke okiena watho. Na ndekora muna limit. Aha. Roga muthuri ni athia agatia gaikia o haria kuhereire mubariti-ini. Kwambite kuhiuha. Athio ndo baithikiri yakwa. Oni baithikiri ndego muhiuhia. Acha. Kwa hiyo turasta kwa maguru maku. Yes. Historical debate, of course, the impeachment of the deputy president. Yes. Okimenyoka ne kumuhonokia. Kana ni itamutimua. Ama ne kumuragithia manene. Yes. Tuatere tukumenya umuthe tutane igirira hwaini ri. Ni tuko twina you know the outcome. Ni tuko twina outcome yo ria guthie kuria National Assembly. Oh yes. No ria marathie ri.
ira jani arakiaririe hwae we mathaa makirite o meri ambuthikiriirie nginya ararikia well let's just wait. Let's just watch the space and wait because we cannot preempt for now. We can only observe. Riu ni itua ria bunge ni mena horo matua itua. Oh yes. Ine Rauri wagatua atiri is calling shots as we speak. You see wagatua atiri haria mugunda wa family uriri ni merga ku approach wo ni murungu urenda kuiga kiganda kia Joyce Kia Joyce ni Joyce kimeta ogwo ndo bameta Joyce wa maci kametino ni akwete ngiri cia Joyce ya ciana na ciana kuringana na ikiuga. Yes. Itinanyotoka ni maraugire andu akumarehera ino turarutite bia yacio uria marehire ya kuringia na mai Joyce obere ndani homa keri ni uru muno ugituika ni urahinyiriria ciana. Yes. Lewa gatu atire mena brother ciake igiriri mara approach tondu murongo uyu kugura kiga kiganda ri ni aragurite mugunda mwena uyu na uyu wo motho na worio wake wa mugunda wao wa shamba yao riu ni ota mwonjoria othe wikioneki na fison ri na noyo kioneki ni wenda kugomania. Yes. Ukigena warie yeni no kerigerie. Yes. You want to shove over the little man. The little man is in despair. Dispensable. Yes. No marakiaririo brother akikuringana na mbeca iria cira offerwo ri the two brothers ri gugina job ri marona this is not a bad deal. Yes. Marauga pesa ikuo marauga ikunja ndo marakunjorio mundu jangisi ithano ti mbeca nini ithano na mundu agithi ethe kagunda kangi handu hangiri. Yes. Nona no agutigia kindu mondo kou ni guthamio ona marathie na kuri uguo maranjau maragura eka itahana uru no family kiurire no eri auge teri ucoka yoke terine Yes. None uaga tu atire akinyero araugire atiriri JCS mae Rad property and it narandika uja trespassers will be prosecuted. Narandika prosecuted and trespassers will be beaten. Mudu kwa mutumira emisani inya thuria nyumba 10 arauga karothwa ndarendia eka yake ke onemwe. Yes. Nie ndiko hate kuone shomba nena ichi. Yes. Chopa marageria kumuthaira marageria kumuongerera magana maigana matano iguru arauga ciuci na am not selling. Yes. Leu mwena kianda rakiuga atiriri because this guy is a hardliner. Let's just go on with her. Well, we'll talk to him at a future date. Mabe mathina mbere na wira wao wa gwaka. Yes. Ni baka mwareri aororoa leu agatwati aratigeirwo bara tondu gukire bara ya thirikari aratigeirwo bara ithiete mugunda ake gatagati ga kiganda leu kianda githiurukite kwa agatua ahana island. Yes. Giya mutume na ile kumura atiriri kundu guku ni kira ndwa handu ha tweke atia tuthoge tugethe undu ungi we na we mirugamo miruru muno watutie kamura ukeika guku ri wokiena tiri ngundi cigana we onyonie githwa wokire onyitite ukiaria cia tiri guku ni okire ki weterere wenjwo iyo ni hard line. Very hard line. Ya ciara cia kigegeria we na inyuiri ithie dia murarire indo ici cio kuni ciakwa hukuma ike cianyu
Yes. Neu kera nage ikaragite. Very developed. Although gocha gekira ginya thitima gutiari akirehe. Aki lobby ginya kirero substation ya thitima nigetha you have to return to the society. Amekire ginya thitima. Mai. Kira ginya fara ya kabro. Yes. Ni agicenjia itura riu. Ona ha kuigira hawa gatu atiri. Tondu fara yo no igirite gwake ri. Iraguthoka bro ginya hawa gatu atike. Athome. Yes. Riu gatu ati marauga riu mamukore rimwe ria muico. Yes. Aramera yes. Sasa tunaweza ongea. Ni ororo wa ngoro. Yes. Arakiurio muthungu arakiurio renda atia. Tunataka tujue sasa vile unaweza kutupatia hapo kwa sababu tunakuanga na shida sana ya kutoka kule kwa storage na dispatch. Tunahitaji hapa pakue njia. Avavyo kule. Sawa. Munapikisha ngapi? Mzungu sahi alisema sababu eka zako ni 2, moja atakupatia 3 million. Kwa hivyo ikuwe ngapi? 6. Yes. Wakati ramera 3. Sasa ni vizuri nyinyi mnaelewa mambo ya mashamba. Na mashamba inausangwa kulingana na maendeleo. Yes. Iliomo. Wakati tulikuwa tunaongea mambo ya milioni 3, huku hakukuwa na stima. Mahali huku hakukuwa na maji. Hapa pia barabara zilikuwa hazipitiki. Hizo vitu zote saa hii siko. Kwa hiyo ni kumaanisha shamba imeenda ndambo. Watu zero lakini sio yote ni sisi tumeweka. Haijalishi iko ama haiko. Iko lakini hata nyinyi mkisema ni kuuza yenyu simutaangalia hiyo maneno pia. Ni dhweli. Hii mahali naona mpaka nasikia unaweza kunja hapa na ngorogoroma. Hii inaendaga ya ngorogoroma. Kuna ni mahali inajulikana. Na niko na watu wa mashamba wanataka shamba gani? Si nyinyi tu. Baga tuati arakojore iruo ikomina sigana. Naigere 12 million. Amire mugunda wena mai. Na thitima, na rami, na para. Ugacoka gathiururukwo ni kiganda. Uthiurukitwo ni kiganda kigatu. Kia Joyce. Mukuguru ndreka atia? Ndirenda. Nieti ndiramuire mwambatie value kundu kuri guku. No nyo moya battery yake. Value. Mugia hatigire oguo. Yo ni dhweli. Arakonjiro 12. Leo brother ciake ciramwira na ni ongia twiri tugwe na muru wa maitu mukora mukomeire meciria inyui muhenagio na mbia wake uthira akiri ta thaniri muru ni ona akire gatia kiroka iyo itinyo turai mara njau ni era ici twena mukoyo waku wari ona maica magicagire maraturema tuthie keno tuoe handu hararuruma mitoka ya bana handu ingiuma ndage koyo the twero bure ona ngukomborithia mbere nie njikaraga na thu He's a candy shop. Naigua brother ciake cianjiria 2.5 na wale mundu weka niwe wale nice igiri. Yes. Dina 12 Roikia mathi no manini no mungora na araigua nagia mwene kia na ciana ciake tucucu twakira tuguka tuoka tutikanage Joyce riu ni arekagirio kato ni cigana no wiki aririkanagia tuguka twake andu moka morayo mukwe na mama cungwa kana mandarathini kwengi nyamari mau
Njoithi gũkũ nĩ nyingĩ. Njoithi nĩ mĩregetie na kwĩna ngĩ ya mũtukanio wĩtagwo traffico. Na nĩ ũkwana iria cia mbagiti ta iria cinĩ nyamũ hihe ndiĩ nũkũrora twarurire mũrũ wa maitũ maumire ona kwendia mũgũnda rĩu nyamũ ĩno no magũrire nduka athũngũ matingĩreko moke gũtũkoroni o rĩngĩ kerĩ na matuo wokithie ithaka nĩ tũrĩe kĩrĩa mareka atĩa mararehe. Thank you. Oh yes. Ine. No ithio nĩ mwatha. Mwatha wa harĩa ũguo thĩrũ. Arauga nĩ ta mwatianĩirie kĩama na mũtiaragia ũhoro wakĩo kana mbia ciakĩo. Kĩama kĩo nĩ kĩambire kũhatĩrĩrĩka kĩmbeca. Yes. No kĩama kĩrĩ o imara. Amemba na nyumu kĩa kũrũgama nakĩo. Yes. Na hatikĩrĩ mũndũ kĩama kĩingatĩte ũtongoria-inĩ. Yes please. Kana gĩkaingatithia kĩama. Ningĩ bũrũri wa Baara twa kidogo rĩ. Twambire kũhũmũkia ma kĩama. Twambe tũrungethe biga. Twambe tũhangĩre bũrũri. Yes. Nĩkĩ mũthoni? Ndiĩ kana secretary nĩ akũgwetirie mũthikĩria ũhoro wa cati ĩyo yaku. No aigua rĩu nĩ mbara ũranjethera. Rĩu ndĩrenda kwĩra memba atĩrĩrĩ nĩ ihinda tuoe mathĩgĩ tondũ kĩama nĩ kĩbore. Twĩhothete twĩ ta members nona niĩ ndĩkĩte t-shirt ti ya goro. Tũgũkuona na thuti nginya mũthenya ũtarĩ Monday nginya Friday. Tũgũkũhe kanya ũmomore kĩama. Tũrĩgĩkĩra ngonia nĩgetha tũgĩtangathe. Ũretia nginya maandamano ũtũhũrithie. Nĩ tũkwendwo twĩthagathage memba tuonane tondũ kĩama kĩrĩ hatĩka-inĩ. Nĩ ndakwenda uga gũtirĩ mũndũ tũingatĩte kĩama-inĩ waya kũmatongoria. Waya kũmatongoria nĩ ũgũthiĩ manene. Nona ũrĩa mbunge kũrathiĩ. Gĩikĩ andũ nĩ mahurumũragwo na ihenya. Ndiramwĩtigĩra. Na gũtikorwo process nene. Aca gũgũtia atĩ procedure. Gũkũ twarĩa tũrĩana rĩ. Kĩu nĩ gĩthũri. Tũtiendaga maũndũ marekururia. Gwatuĩka nĩ gũthiĩ. Hapo. Tũgwetwo engineer Tasi. Njathi wa iria. Wa Monica. Tũrĩe rĩ ũguo. Na Gatuzo. Nĩwona rĩu acio kwanja nĩ andũ nginya physically nĩ andũ mena. Mwĩmenyere ndigakorwo ndĩmagũrĩte. Nĩwamenya mũndũ agĩũka kwaria rĩ akoragwo ebangĩte chini ya maji. Funding ĩyo nĩ tũraga channel. Guoya ũcio tũtingĩkĩrwo. Mũtiraririkana ndĩrarĩ third floor. Mũtiranyĩte. No ndũngĩtwetheria atĩ guoya wa gĩthemba kĩu. Kĩama kĩa JKA nĩ twambire kũhinga kidogo January Plaza. Andũ rizi athia ntwaremirwo kũriniu. Twenderie no. Mwĩhumbe wa nene nĩ ũrĩa. Ũkai kamũrĩa igana. Mwĩhumbĩre ũcio wanyu nĩ ũratũra mbeca citũ nĩ njie. Wega nĩ mwamba gwĩtangatha. Nĩ mũrarĩ group. Ũkai. Kĩama kĩa JKA nĩ sovereign na gĩtikũraga guoya. Twĩ wing ya PR na twĩ wing ĩtarĩ PR. Wing citũ nĩ ici. Nĩ andũ ĩtarĩ PR tũcitangathaga maũndũ mau. Nĩ ũndũ ũgũkora nĩkĩ ũndũ gĩkũhithũkagĩra. Yes. Koguo we are actually putting engineer Tasi on notice. Nĩ tũmenyete tũkire ire andũ. Magacia silence itũ rĩ. Atĩ tũhorerete ũguo. Nĩ tũgũkorwo tũĩ constituted departments in the JKA. And on that note rĩ tũgũkorwo tũgĩtangatha rĩrĩa tũkũgĩa na gĩikaro kĩa officials. Tondũ mĩario ta ĩyo rĩ he tũmaũndũ tũrabatara kũrũnga. Na andũ marabatara gũ-pinpointwo. Na ũhoro ũcio twakinyia hau. Nĩ tũiguĩte atĩ andũ arĩa manyotagĩra tũturua rĩ nĩ makoretwo makĩana mĩcemanio ĩyo ũtukũ na kũringwo ngundi cia andũ. Mahorere ũguo. Ona nũtithi ndĩgoka. Nĩkĩ ũndũ gĩkamakorerera. Kĩama gĩkĩ kũhagũra mũndũ nĩ ndagĩka.
Wene ona twana andu maretigira. Manya Stacy na Gathemba matura manyotagira iturua guku. Ati ndikwaga kwaria ati niguo njiheo gitire ke njaragie ndinja. Taria kamero-ini tia kwaria nja wa kamero. Ndirauga ati. Ai mutikandute kiamenyo no kuga ndirauga atiriri. Oyo gweciria na netwa batweria ritwa riake. Mbeca cia kiama itikurio ngionaga. Na nĩ niĩ maitho ma mũmemba ũrĩa ũtarĩ haha. We kĩndũ tũkwamba gwĩka karisti tũretetio ga gũthi kĩanda nĩ ũgũkonywo. We nĩ ũkwamba kweherio hau. Ndikwaga sponsor. Atirĩ na thĩna. Bora ti kĩama. Nĩ ũgoka na cia mũrigo. Nĩwĩra no ngomborerwo ndege ndĩika nĩ investors arĩa mena interest. Ĩtagwo thia mabũrũri maingĩ mũcina wa kiumia. Mũcina nake arũgamĩte na kĩoneki gĩa kĩama tia momori yakĩo. Ndũĩ no akĩigue fans nĩ iranangwo na hena maitho. We ona ũguo ũrathiĩ rĩ nĩ ũgũikĩria rĩu memba witũ wa JK wĩtagwo Kĩbeti Awolan. Abe adiro nawe. Na nĩ arĩ gatimu ka Men in Black. Yes. Na nĩ ũguo roka nĩ tũramenya titi wario rwaku wĩ mũtũme. Ndĩraria nĩ wega therie. Mwana ũyũ ndarĩ kĩgũthũko kĩu. Aca. He handũ hũnĩtio. Nĩ mũhũnie. Nĩ ũkũndirwo nawe. Ũguo nĩguo andũ maragia mamenya nĩ marahinyĩrĩria andũ atĩ ndũĩ sijatumwa. No. Kũu ti gwĩtũma nĩ gũtũmwo. Those despots magũtũmĩte. Na ngwĩciria nĩ tũramenya wega nũ ũcio gũtũmĩte. No, we can tell from far. No twagũtha na twauga atĩrĩrĩ kĩama gĩkĩ kũhurumũrwo gũtirĩ formula. Ti atĩ tũtirĩ na intelligence mwarĩ na gĩikaro mũthenya wa Juma muos. We are aware. Mathaa ma afternoon. We are aware. Intelligence yo twĩ nayo. Yes. Ti atĩ tũtiũĩ. Na nĩ tũĩ tũmbũkice mau yende yekirwo biribiri. Ona marithiti twĩ namo. Na ndereba nĩ mwĩya rĩu. Na tukamba kumenya nginya marithiti mau matiarĩ na itiara. Maũndũ mau twĩ namo. Ahinyĩrĩria kĩama. No we shall not allow. Abu ndĩ no mũbango. No, the JKA values loyalty and fidelity. Na loyalty is not in question. It's not in question. Loyalty and fidelity. Those two have to go together. And the citizen despots of the JKA must fall. Mũtingĩtuĩka atĩ ira mũndũ moke na thuti ũmũthĩ ũke na shati hana His Excellency retired president. Okay, do you have a problem with our dressing? No, I have a problem. Mbeca icio citirarĩ kwĩ moko ũkĩa ndiraikara. Nĩ tũkũhoreria kanyamũ kau. Kahorie ngwaria na kanua. Nawe. Ũcio nĩ marĩ maũndũ ma kĩhistoriko tigĩ twamerie mendie mũgũnda wa macani. Yũndũ kĩu nĩ kĩmarurumũkaga. Rĩu nĩ mũgũkĩmũiguĩra. Nĩ gũthiaga ũguo rĩmwe mĩcemanio-inĩ. Yes. Ningĩ nĩ ekwarĩrio rĩu kahora hatarĩ na kũhũyũka. Mwarega nama. No. Ũtirakũigua tananĩrĩra. Ngwĩciria bũrũri ũyũ mundu ũrĩa wĩkuo ti mwega. Mũndũ ũcio ti mwega. I've never seen that. Na rĩu adversaries. Yes. No wonder maretha the person closest to the kiama. They are in too deep. Na nĩ rĩu wagĩtũtũmĩra rĩu memo. We are aware. Yes. We see you. We are putting you on notice. Ũka ũguo mũkĩte ũka. Rutai gundi modo. Hivyo mnakuja. Nĩtwamenya mwana ũyũ ndararia enyoika. Ũcamba ũcio no rũmene wa ciringi na kũhũnio nda. Tũtirakũigua. Na tũtirenda gũkũigua we. No tiga kwarĩria hau we. Hemeo nĩ ageni. Tamba ũthiĩ ũkũrĩ ageni. Yũkũra ageni we. DJ ĩkĩra rwĩmbo.
ya campaign rally cia campaign uga nije weka geithia mundu let's apologize to members no do that somehow chaotic moment odo sere to so katwariria in camera you know it's sponsored. We are aware our adversary and the despotic dissident forces that are against the mighty JKA, we are aware. Wele tini ile. And we know. Na hii mkutano itakwisha. Na itakwisha? Hii mkutano itakwisha. Imekwisha? Hii mkutano imekwisha. Tell those people to stop the singing. Pana commissioner tell the people to stop the singing. Hii mkutano itakwisha. No. Ayo wewe. Unaongea hapo. Wewe. Utakimbia? Utakimbia wewe? Usuru. Wewe. Kimbiza ule. Tuseme uende. Tuseme ukimbie. Nataka kwenda bio. Tuseme ukimbie. Unajua utaenda bio kofia. Sikia si Barati akiuliza tawa temundu nazo nyiro wa kofia kivira. Tako didi mas barasa. Tuseme ukimbie. Naenda bwana bugi. I can say ukimbie. Nataka kukimbia. I can say ukimbizwe. Nenda